ona ndu tukugeria kuyuhia kidogo nigetha mucokia giokia gituhe mohoro macio na njira ria yagire no he mundu rarara ko haha ugo wetagwo Kimani wa Icung'wa arona Pogba akiha president uria wa kuria Croatia kaigo nderetio njuru muno no ninge hatikire na bara atire wakiri ngoragie kiuria kia riri muthenya ungi ni njirega gwika interview na director of public prosecutions Nurdin Haji akijira atiriri andu aria maiyaga mbeca cia thirikari macoka makahuthira o gacunji kanini ka mbeca icio gucaria mawakiri maria ng'u bururi-ini makamariha magathie makogomia ugo watho kuria igoti-ini makarekererio koguo riu gicunji kinene kia iria maiyite magatigwo makiria makahuthira gacunji kanini kuriha mawakiri na andu kuria igoti-ini ciro gateanirio reke njuge wakiri arokaga wira ta uria mwecimu arokaga wira kuria mbunge na toria ndagitari arokaga wira kuria mbunge nitukoragwo na andu metagwo pathologist aria mathiaga gwika mundu postmortem mone ki kiramuragire mundu ucio no uge ni arabitie muno ni kuthi kwatura mundu ucio tondu ni arora kiria kiroragire mundu ucio ithuĩ tukoragwo rĩrĩ tukoragwo the last bit of the conveyor belt of corruption, the last bit of the conveyor belt watho ratwira atiriri mundu guti mundu nginya ura uraganite thirikari ni aribaga wakiri nigetha thie akamucirire na ni kuraga no ragite but we the taxpayers ni thio turibaga wakiri nigetha thie gacirire mundu ucio uraganite ni undu wa kindu gitagwa fair hearing na tithio twathondekire gatiba ni ya mwecimu mathondekire na aria mangi magikira article 50 makiuga atiriri everybody deserves a right to fair hearing magikira article 49 ya the rights of an arrested person magikira article 20 makiuga atiriri every person has a right to enjoy all the rights and fundamental freedoms ginya cia kugora na wakiri na representation no turauga atiriri mundu uria uyite mbeca cia bururi ri ni njirigite kwaria ngauga andu metagwa asset recovery agency twamenye mwecimu ne yite mbeca cia bururi by the time ara arrest na aratwara igoti-ini mbeca icio ciake ni ciuke freezed ciatuika freezed ri ndebota kuthi kuriba judges murauga ni aribaga ndebota kuthi kuriba wakiri niwe kwiyaririria aikoro murona atiriri wakiri niwe arabe wa mbeca iria ciatuika ati ni ciaiwa akathia gacirira mundu why don't you freeze that account why don't you freeze that amount of money before you arraign that person in court takinyira ugo wakiri nguri no nyenda gwikara ngioragia ciuria iria rorio na andu guku gwa Twitter teru munyire wa waya roria atiriri ungihokerwo gikombe ta giki ri gicoke kiageri toro igoti-ini wirwo gikombe kiu ni urateire ri wakiri ukigeti urateire ri na githĩ ti gũgĩteithĩrĩria ungumania wakiri rateithĩrĩria ungumania wakiri ni kuruta wira araruti ni kuthukuma arathukumira ciana ciake ni kuthukuma arathukumira muka na mutumia na ni wira araroka no ndauga atiriri asset recovery agency ni eguteithĩrĩria bururi uyu witu taru andu aria monde NYS how much assets have been recovered aya maranyitirwo achumo have they recovered anything aria manyitirwo thiini wa ungumani wa first aglorising kana aglorising how many assets have been recovered kindu kiria kiratubirithio ni gurugire mwecimu auga institutions citu iria citu tuibokerete ati ni ibotaga gututhire kurwa na ungumania itiratuteithĩrĩria Chief Justice araugire atiriri do not put the court or the judiciary into a test. When wamenya ni urenda ku arraign kana gutwara mundu igoti-ini prepare your case when you bring evidence to us no matter kana na wakiri kana na wakiri if the evidence is good ona thirikari na wakiri wao itagwa prosecutor na DPP ninge defend na kini ara prosecute koguo ni arete wairo wake na ni ndete facts ciakwa tuone ni cia uira gicida iria cinge no ndo ngiatiriri wakiri ni arabite kuthi represent agituhe right icio gututhomagira he right imwe ariganirwo iria ahuthagira ati wakirie na right ya gukorwo receiver muico-ini wa conveyor belt ya corruption iyo aratwira koguo iyo no right yaku kwamukira ena haki ya kwamukira muico-ini wa conveyor belt ni kimucibi kiria gitwaraga indo thiini wa factory koguo haria muthia-ini ri wakiri atwira niwe kwamukira haria enoreire agae ciake agae ciake twenda kuhurana na uici wakiri no nginya tuhurane na uici no nake utangikiuga right of representation horera niki urakura kurwo rekia we ono kigayagira hari enoreire ri rugama uge atiriri oguo rauga uhoro wa chapter 6 na integrity ri uge ni ta wakiri integrity yakwa ndikunjitikiria thie ndugamirire mundu wiyite indo cia muingi akorwo ni muici hiukire aguthaga thimu gaka gakwa gaikari ucio cirira
akwo ni mundu igireirwo ni ire ngoko yenda gicagiri ucio cirira Kaiko muici mukarange. aria maranyarirwo ni mikore rathie kuiya migunda kiambua kuria gwitu ndiyari ukangohe macira macio ucirire na ndiri ndaigua cirite no mwe pro bono na ari ucirire ari pro bono utekurihia no tige guthie haria enoreire mbeca cia uici tondu utangirugama na integrity gacuri na ngwenda gukuheana na tikwega na heana ngerekano bunge 11 ndi vice chair wa public investments committee nitwa thigeire na cira wa milioni 180 ciaiyitwo youth enterprise fund ni ndakoragwo ngerwo na ngahurirwo thimu kuma wabici nene muno ngerwo mundu uyu tigana nake no tigana uhoro ucio ni murata wa ng'ania ngamera ira ucio ng'ania ahurire thimu ena namba yakwa na muthia wa uhoro ria twandikire report mundu ucio nderagwo ni murata wa ng'ania na ndangihutio na ni untouchable arokire kubutwo wira muthenya uria twatemburie report iramu mention thiini wa bunge mieri iri mithiru mugunda wa thirikari haha Rwaraka wa cukuru urarihirwo ciringi bilioni 1.5 cia thirikari mbeca iranyitwo irarihwo citekugerio mbia ciothe cia thirikari gacuri no nginya as a matter of law na katiba cigerio thiini wa bunge nigetha bunge iheane rutha mbeca cia thirikari kuhuthirwo bilioni 1.5 ikinyita ikirihwo mugunda ukirihwo mundu mbeca thutha wa thiku 7 ikigayanwo cigithira bilioni but what have you done about it tondu ngumuhea ngerekano ya horo wa integrity riria mbeca icio ciokire supplementary budget in 2 months ago mweri wa 5 yoka supplementary budget in mbere ya committee ya budget nini ndarugamire bunge ngiuga mbeca icio bunge ndikuhitukia undu rathuthurio ni committee ya senate undu toy ni rathuthurio ni EACC undu wa investigatagwo ni committee ya bunge ya lands committee ya lands ndacokira arehe report ikindict na kuga mbeca icio citiagirire kurihwo no korwo ni ndetikirire kuhitukia mbeca icio thiini wa supplementary budget ri ingiakoretwo ngihura muhuri uguo arenda gutua te wira witu no ni kuga tondu ndinama watho ugite mbeca githemba giki tondu ti kindu unforeseen ti emergency ciagirire guthurimwo na kurorwo ni mbere ya kurigwo ciagirire gwikwo ona abeta wakirire ta uga atiriri ati as a matter of principle nie ndegwa njiru kana example imwe tukarugamirira mundu yete example imwe mundu rehete sukari wina mercury abotige hanini nui muviro ni damu na warehe gitango kingi muno guku sukari ahaica watuma nginya andu mahaicie sukari he andu amwe a Croatia timu yao yatandikwo nginya nimekuremetwo ni kuma nyumba na makure mekuonagira muvira iyo KJ haha ni ritikama riu uyu ni umwe uria weragwo oke na mai na kihato ni acererwo ni cukuru no itana he KJ kanyari wakiri ukuragio kiuria twire ndagacirira during the standard gauge railway kuma Mombasa nginya Nairobi ni ndari umwe wari watwarire petition thiini wa parliament ikialokitwo thiini wa parliamentary committee ya lands ngiuga atiriri commission ya National Land Commission ni tetherete ne kaungumania mbeca petition ciaretwo ni mundu wetagwa John Mugo Jeru commission icio twatwarire petition thiini wa commission thiini wa parliament ni twathikiririrwe up to date gutiri mundu uramenya atiriri what became and what was the result of the petition na ni andu aya meguku uyu ni aratwira atiriri ni oy kugitira mbeca cia muingi muno we ni wamenyire ati kwari na petition twaretete thiini wa parliament and what have you done ubana ta muthigitiri wa mbeca cia muingi what have you done about that petition umuthi mundu murarie boro wake wa Rwaraka no wenda aragio boro wake kahinda kau ati naiyete mbeca cia SGR no oraia mbeca cia Rwaraka na rio gitini nginya muthenya wa muthi what have you done up to date atiriri aikoro tinyu muragitira KJ wakorera na bojokerio mwere kamete ya bunge 11 ya lands ri ni andikire report where is the report na in fact tareke ngwire ikiandika report na urari uhoro wa Mohamed Swazuri chairman wa National Land Commission yes neke index Swazuri uhoro wa migunda SGR na uhoro wa mugunda why is he still in office apote okuruo ngurikirie ithe ndwanjuria kiuria ngucoka ndukio ni kora na gucokerie na yarikia kumu indict acokire akinyitwo wakiri toyo agethi gotini akirehe injunction ate ya kugiria bunge ku implement ku make recommendations icio report hiyo yes ya ngoda wa Mombasa Senate ndathikiriria eri makihuhania na ru ha uria mareka ni kuhuhania uyu akageri kuhana wono kiuria kia mwisho kire turonire atiriri andu ha gutinda tukihuhania haha ni gugakia muthenyo muthini wa bururi wa Kenya
tugie na wakiri umwe ukoiga cira wa muici ndikũrũĩra na tiga igukuithio wakiri mũrigo ndori ũguo na tondũ tugire cira wa mwega ũcirwo ta wa mũndũ tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo tondu ni turaenda kurwa na ungumania ithuothe ri ni gukage muthenya umwe toguo kimenyerera mbugire twathire tukiuga mbeca ici tikarihwo ni tukage na muthenya umwe tukauga atiriri tutikwa pointingania thiini wa office tondu ni mungumania na gwakinya ni mundu ucio netwara igoti ta rugo kamiti ya mbunge yugire mundu ucio ndari na ungumania ri atwara igoti ni wakiri no wathire kumucirira na igoti rikimwika atia rikimucokeria wira wake koguo ri wakiri twambiriria hau turenda guthomithia ciana citu values nikio turageire na karikira munjeru tukauga ati tugutwika wakiri no twika wakiri ukwenda kurugama na uruire bururi waku na koguo ri ndenda wakirie turi atiriri muthenya umwe ni ugakinya onongo ni Sabina murata wakwa aikorwo utuirirwo gucira ri wethi wiyariririe no hau ni ndiri kana mukora guthie na mbere gutuika conveyors akuoya mbeca cia corruption atiriri kiuria kiu ndona na KJ aramba bogu arenda kumurio ta kio kiu ndangecokia ingira second half uria ni Pogba ni hekuingiritio bao ni Wanjiru ni hekuingiritio bao haha ni Kimani wa Waicung'wa uyu yake ni njũĩ aikagia na nja na ihenya muno ni ndakumwona ngu kuma Waithaka kwa maitũ tukuthiaga gucakaya etagwo Hannah Njeri na niwe turerete na ni ndatumwona rukuru nene muno kuma Kawangware kuria tukuonanagia muvira uyu wa World Cup na ni twarikia ngumenyithia ati uguo uraigua heshimiwa aya makiuga ni ati hatire mundu utekunyita itemi hake ati wewe wi mwananchi wa kawaida ona wewe na handu haku ukunyita itemi ateti ni urona ni meyumiritie othe ta ithuĩ turoiga tunyitanite na mheshimiwa Uhuru Kenyatta uguo igite ati ungumania ni uguthario tugutigirira ni wathira haria tunyitiriire riu tukoria atiriri tondu ni kuri kihonge gitagwo kihonge kia justice ri na nikio kiu uraigua kiremereire muingi wa Kenya ri kuu thiini na tutiroiga ni othe ni kuri mawakiri maturaga macaragia uria wina cira muritu muno wa ungumania niguo mamunyite na maingira kuria magoti-ini ona matithiaga kumutetera cira ucio uthiragira kundu gwitagwo chambers handu keheri magathie na kuu thiini makanyitana na jaji wiho jaji agakanjwo kiria arakanjwo tondu mundu uria ukuire mundu uyu mungumania kabeci tondu ndakorwo gitogia nie ndoka na maguta ma tawa riu kirirĩmbũke uria kiagĩrĩire kuma haria BP Kawangware uguo mundu uyu wetwo jaji ri ndari hingo ayaguthie akorane na uria uretwo mungumania mundu uria ukoragwo e middleman na broker ni mawakiri meho na ni moikaine ate ocirwo gicirwo ndumagaga ho tene kwari na mawakiri metagwo ambulance chaser ni mundu wetagirira accident yoneke bara hangikorwo na nguraro kana gikuo hau ateng'eranagia na ambulance yo nginya kuria thibitari kana mochari agatigirira ni amenya mundu uyu kana arari na insurance kana darari na insurance ogwo arari na insurance wakiri uyu guteng'erania na insurance yo atigirire mbeca ni cioneka na gutire kindu gutwarira family acio nio mara graduate maratuika corruption lawyers na mararuta wira munene muno it is called lucrative business mawakiri mau riu kioria kiu kiorio haha ni mheshimiwa maitu wa county ri ni gugakinya muthenya tugie na mawakiri makoiga ni angikorwo ni cira wa ungumania ni ngurugama on the right side of history tondu raini ni racorwo icoretwo ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta oigite andu ni megutua itua umenye whether you will be on the right side of history or the wrong side of history ugicokia kiuria kiu cokania na giki kia mwaniki wa kibara rori atiriri niki gitumaga ati he mawakiri fulani riria kwina cira munene wa ungumania wina mbeca nyingi ndungimaga ho kibareho kana wa cukari na makire ndeto cia cukari na nyumba cia muingira iyo ndeto cia cukari cia parliament nyumba cia muingira na tutige ndeto cia cukari ri cokia kiuria ndeto cia cukari cie thiini wa parliament tigana cia cukari cokia hau kiuria kiu amuhutia cukari kaija igwiciragia no kana ngo nyiaru kana maguta ma na ngo ciaku ni gutoga iratoga tondu we urakira ndurakia maguta mata urakia mwaki na gacuku kareko gaitagiri gacuku kakareruka kenjugi atiriri tiga igukuithia murigo mawakiri timo makuite mburitata timo makuite mburitata
inyu no mubote ku appoint andu mateungumania matakaia mbeca cia bururi nigetha gutikai gwatuika ati ni manyitora ni matora igotini. Are you able to do that? Niko gakinya kabinda kamwe thirikari ithondekwe ni andu matema ungumania nigetha tukaituka atiriri ati ni turakinya ni turekuanira ati mundu ngani ni ayite na ngani ayia ni gutwara igotini agathia akore wakiri ati atwera mbeca kwi jaji ngacoka ngoria atiriri aikorwo ni mukoragwo na evidence ati wakiri ni atwaragira mbeca jaji ri rubonge rwanyu rwa uthuthuria rwa DCI kairureka atia? Is there anybody who is above the law? Muregete ko investigate ma judges yacu niki inyu ure mbotaka kwaria muno mbotaka kwarire kwena a political case ni mbotaka ku classify na ku profile particular judges and particular lawyers. Edire mabe na unfavorable political judgment ni mbotaka kwaria muno no ri mutiraria muregete ku expose andu acu niki tu kwina rubongo rite kwa Judicial Service Commission. Judicial Service Commission ile andore mathondeka Judicial Service Commission. One ni rubonge rwa mwakiri wa LSK, two ni executive president we mwene. Unless you want to tell us that the system, the president is part of the cartel, ni akora he constitute JSC, Judicial Service Commission. Judicial Service Commission ni athuthuria ma judges. Ni petition cigana mutwarite thiini wa Judicial Service Commission cia kuthuthuria ma judges yacu. Two, aikoro Judicial Service Commission itiraruta wira wayo ri ni mumitite mukathondeka tribunal ya kuma investigate inyue ni murafirithia bururi uyu tondu ni mubetwe kindu gigwitwo oversight authority accountability ni nyumagiro nukora mugetia accountability kwi mabonge ma thirikari ya mararuta wira thiini wa bururi uyu itu. What have you done towards that? Chokena njira ngumu muno ona ngona kumucokeria wa mbere Judicial Service Commission wakorwo kwi honge ikoretwo ina more powerful cartels na wakiri no uyu guo ne Judicial Service Commission. But the president constitutes tiga kujokeria ke gucokeria the president appoints appointaga andu makuraine ririkana president ria appointire mutumia gwetwo Professor Olive Mugenda mutumia arutite wira mwega muno Kenyatta University na ucio ngiari ne Kosgei I think ama point Judicial Service Commission maranyitana maratuma mundu igoti-ini marathie gwikira injunction andu acio matikahetukio. Ririkana Judicial Service Commission iyo inyitanaire na mawakiri tawe no inyue murathire igoti-ini kuga ati bunge ndiri na role ya kuvet commissioners aria marauma judicial mwena wa judiciary no commissioners tukwaria mundu umwe nigetha no yekaga uguo nigetha andu matikagenda tukwaria mundu umwe nigetha maheni maria kuhenanitie ri kiwakiri ri matuike ate de moma na ni uira wa ma ni ati riria Judicial Service Commission marapointire mundu wao marathie marahuthirwo magoti macio kuga ate ona ndangevetwo ni bunge whereas aria ma appointed the president Professor Olive Mugenda na Koskei ni magari thiini wa bunge muingi wa Kenya na bunge ndivetaga tondu ni MPs maravet bunge ivetaga on behalf ya muingi wa Kenya na nikio bunge ikivet iraga raia ungikorwo na kaundu ona kamwe gocuke gakonie ng'ania rehe kuguo ni muingi wa Kenya uravet na ngwenda kurikia na kuga atire gacuri tondu ni kaundu karia kange ndingi wakiri enda kurehe na njira ya maheni ati mundu uyite thirikari ni uhetwo wira thirikari ni ri aheagwo wira thirikari ni gukorwo ni amenyekete ni muici ririkana gitumi gia gwika vetting ni guthuthuria kana mundu ucio ari na uici thiini wake akorwo kahinda karia arathuthuria mundu ucio ndaiyete na gutire wira wokire thiini wa bunge wa kuonania uici wake gutire na njira ingi ya kumenya acokaga guthie aingira wira akaiya agacoka agathie guteithania na mawakiri mari eri anoru na nikio atangitwira umuthi kana ekwihita gotangioya riu mwihitwa uge we nie ndegwa njiru ndire hingo ngacirira muici uyite indo cia muingi atiriri maito wa kaunti ndenda kwamba kuherera ndereti ino kidogo muthenya uria Gideon Moi arokire murakirega kumunyita ugeni ucio no abunge amuranga na kuratuika abunge amuranga mena ni mahetwo watho matikanyite ugeni amwe manyite ageni angi na kwamba kwatire turarega na mbegure wambere turarega kumunyita ugeni atia wambere ona ndirari Baringo no ngure agioka Saturday ndari Baringo na kenda nyitire ugeni Baringo na Gideon Moi ni super special person ni senator thuretwo Baringo thuretwo ni women rep wa Murang'a ni ndi rutha rwa gucera bururi wothe na kenere rutha rwa gucera na Gideon Moi ti ate uka Murang'a negro no kurwa agikite
hariririo na traditional dancers na ke no mundu wa kawaida na ni Mukenya nena rutho rwa gucera koguo riria thia Murang'a ndithia Murang'a tondu Gideon Moi ekuo thia Murang'a na ndari na shughuli ciakwa na muthenya ucio ndokaga andu aingi Murang'a mathomaga All Saints Cathedral nikuo twari na fundraiser na deputy president ona dio ni aroka ndacoka kuigua thaa 8 ngani okire kuu na tondu etetwo no athuri kanitha na ukakiruta wira uria arutaga ri why are you making such a big story Gideon Moi no seneta wa kawaida agiukite Murang'a waku maitu wa county wakwa agiukite aukite guteithiriria andu a gwaku mucii yes constituency yaku reke kurekirie mwecimiwa tondu ni okite guteithiriria andu a gwakwa ni amateithirie wari kuwe niä tarä o where were you ungehota gutiga gwaku kwena mugeni arä må geni wao wa Murang'a county gwaku nä rona ta harä na åteti hau ni hena ũteti mũnene mũno nĩ kĩo matarakwĩra haha reke ngwĩre tondũ haha nĩ ngwenda kwaria tũroria atĩrĩrĩ mũgeni ũrĩkũ Gideon Moi rä agĩũka rĩ Kenya mbere wa mbere protocol ira ndakũra ndĩrathire Kĩrĩnyaga ngĩthi Kĩrĩnyaga ndĩrahũrĩre Wangũi wa Ngirici ndiramwira ndathi Kĩrĩnyaga gwake na koguo turokire twambire Murang'a turathi na Wangũi wa Ngirici Kĩrĩnyaga tondu ndiramwirite mundu wothe angĩenda gũka Murang'a rĩ na ndanjirite nĩ aroka rĩ niĩ ndikaraga atĩ harĩa Keno njetereire gweterera ndigwa atĩ he mũgeni woka niĩ ndihana mawakiri ndihana ambulance chasers atĩ njetagĩra accident ĩtĩ happen nĩguo ndegerie atĩ ngoragwo harĩa Keno njetereire ndikoragwo wakiri ĩke ngũre job description yakwa ndikoragwo harĩa Keno njetereire atĩ mũgeni wothe aroka ndegeranie nake tondu nĩoka Murang'a ndĩna wĩra wakwa ndĩna agenda ciakwa na ndina mubango na bangite wa muthenya ucio na muthenya ucio ndarokire kiroko tene guthi kuona muthuri wetagwo Chris Kirumbe umite kaunti ya Murang'a na korwo twate kuigua mwiri wega ndarikia ngithi kunyitana na Christian All Saints Cathedral twika harambe na twarikia tugicoka tugithi kuria nyama handu wetagwo Hajugunas na nyama yo ni aturire ngi muno na ndore maturu ni nyama ndimere tiriri aiko he mundu nyama yake yarirwo ri ukwari uguo riri haya reke ndereti na mundu wendaga nyama yake rio ri tuma hakiriri mbere na mwaki no uragia kana no atwitire nyama reke ndereti no nginya njoke Sabina tondu ndugucokia ndereti reke ndagurite nyama yo na Sabina story angikohe nyama ya mundu yairwo ri akiri ataheanite agicokie guoko sande no enge angurire haya ndure no reke ene kaundu ndenda kwe KJ ndagĩkia mũnega na tumbere ndenda kuga atĩrĩrĩ andũ na reke njĩtĩkĩrie tũnjorie ta mũtumia rĩu tondũ arume nĩ mnyuĩ mũtuĩkĩte a mũcene na mũgatuĩka andũ arĩa mararehe ngũĩ na kũrithania kĩndũ kĩrĩ ũhoro wa mara ndĩrenda kwarĩta mũtumia tondũ rĩrĩ kũngĩgĩa na ngũĩ tere yonekire 2007 ndĩkumana na atumia kumana na arume tondu uhoro wa Gideon guka thiini wa kaunti ya Murang'a enda ruthana ni ona dio na ni aroka na ndaigua thaa 8 ni aroka na ni ndari na kanitha ona iria ndatumite andu akwa marathie oka kuruta wira na ni okire na akirikia aruma marauga atiriri ndenda kuga atiri kwambiririe miceni ati Gideon ndoke anga ni uteti anga ni ki mutia munyitire ogani murambia kwambia guthondeka kiundu kinene out of nothing Gideon Moi ndangibũrĩra mwecimiwa Sabina Chege kumwĩra nĩ ndĩroka gwaku Murang'a tondu waki tondu he is a senior politician in terms of protocol senior than you rĩu kenda kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩroigua mwecimiwa akĩcinũra andũ gũkũ akiuga atĩ korwo kwĩna mũndũ ena nyama yake ĩrarĩrwo athia ũgeri nĩ ũndũ nĩ marona taka kwĩna competition deputy president agĩka campaign ciake na kũrĩa nake nĩ areka campaign ciake no maraperceive mũndũ agwĩtwo rĩrĩ Gideon Moi as a competitor against Gideon Ruto na ngenda kũria atĩrĩrĩ in 1992 twarugamirie mundu agwitwo Matiba Mutigaire na tukirugamia Kibaki na tukirugamia Gikuyu aingi 1997 no twarugamirie Gikuyu recently 2002 tukirugamia Uhuru wa Kenyatta rora tukire president umuthi na tukirugamia mundu agwitwo Kibaki 2013 tukirugamia Uhuru tukirugamia Kennedy Usumaratina na mucurite magoti make thaa ici tukirugamia Martha wa Karua na are mangi na guti mundu aigirwo akiuga atiriri ati guti mundu ndaigirwo akiruma 2002 guti mundu ndaigirwo akiruma president Uhuru wa Kenyatta 1997 guti mundu ndaigirwo akiruma Kibaki 2013 guti mundu ndaigirwo akiruma Peter Kenneth niki kiratuma mweciria ati deputy president ndagirwo ni gukora ena competitor wa kuma gwake why are you immunizing him na niki raigwa atiriri niki raigwa abunge makuma reke ngure ikiri mweciria abunge makuma Murang'a county nimo maratongoria
matongorie campaign ya 2022 na nikio matari mathi kuva Wewe wa kindu Murang'a. gita glory reke ngurikiritwo ria ya Kenya nikio tangioni makithi kundu gwitwa kuria Gideon Moyari nigetha matikonete kama maramuva cover up na glory na nigetha How? matigatuike associated nake Hai. tondu kwena kuria mariagira andu aya Nĩ ũguo. One second ta 20 ũguo nĩgetha nikio ndogo atiriri na nikio hau na ngwitare umena no igwa wakiri no akira rubano haria ngugite horo wa rume mucene Ugarume amwe please. tondu riri Ugarume amwe. kwambia kuga ati ajumbe a Murang'a county nio mareka aga campaign ya 2021 Gideon ona ni waigirwe mathiko ma BOB ria mundu egwita kangata athire kure kuthika senator au gire atia andu makiaria uboro wa national issues Reke Sabina reke. akira inyue Ekari arume tawe marero. Reke Sabina reke Sabina tumire. Ndenda kuga atiriri wa mbere na ni wega muno gutire mundu utari na rotho rwa gucera thiini wa bururi wa Kenya no twina handshake ona ni umuthenyi wa gathie Githumo gathie Mombasa na to nginya thie ati ku jetere ati ajumbe kuma manyiti ugeni wa keri Gideon yokire etitwo ni andu ramamwitete kanitha na yuka na akiruta wira uria arutaga na akiinuka na ndigwiciria Gideon ni aririe siasa handu koguo andu matige gukundia andu aria angi uhoro ati Gideon ni wa siasa ngando ajumbe Murang'a magire guthie nie ndioi kana ni aroka na Murang'a county ni nene ngure constituency mugwanja na tugitogotara makanitha maria mekoni makanitha makiria ma magana mana na nie ndi Sabina Ndige nyurani ati no nginya ngoro kanitha wothe within wa county ya Murang'a na koguo ri ona hindi ingi Gideon ni kwenda guka Murang'a ri ni anyitutwo ugeni na to Gideon ona we wakiri wenda guka Murang'a ri munyitwo ugeni Murang'a kwanja ru ni kuo kihumo kia Gikuyu na ni tunyitaga andu othe ugeni na uteti ndukaingiririo na andu matie kwambiriria riri ureke ndiki hau kurehe vitina gatagati kana kuremba kureheta hena rumena gatagati ga president na mundu witwo deputy president William Ruto nie ndi Wanjiru Gachage Njui atiri ndita maitu wa kaunti ya Murang'a ndathurwa tigiti ya Jubilee president wakwa ara remain Uhuru Muigai wa Kenyatta ndimuhete gitio na no nginya ndute wira kuringana uria tugitigire ta Jubilee wa keri my deputy president William Samoei Ruto na kere ndimuhete gitio kugiga gicenjio ndungiri ni tugetwo na twiro ni gucenje no kwa hinda riri ithu ni Wanjiru turarutira wira ndagwete o mwandiki wa ibuku Chinua Achebe handu andikire akiuga ati a tiger never boasts about its tigritude, it pounces. Na Mugikuyu agicoka akiuga ngari nditunyagwo mawara mayo. Chinua Achebe aroiga atiriri angikorwo we ureciria we mundu mwambararie muno makiria ndwagirirwo gukorwo ugitwira ati niwe munene muno makiria reke twionere na nduka depend na andu ta wakiri makorwo nio magakuhurira ireve gutwira ati we mundu wa bata muno makiria na andu a Kenya mararora bata ucio waku ukaga uguo kungithie handu ri ukorwo wehetukira handu barari andu maga gukuona na maga gukumenya ri ndungiuka gutwira ati andu ni ndirahetukire handu na nie andu muraga kunyona turaga gukuona tondu ithue tuma biacara citu na gutire handu tu ona tugutanyaga ati ni tugukuona njoke njuge o ndereti ino ndakora riko ni ogaruruku no garuruku ucio ngugite ati mukururo ni uracorwo utongoria ni toyo uronire na president Uhuru Muigai wa Kenyatta aranyitwo baru ni deputy wake uria wonaga hingo ya July uguo ha turorete ni kuri kindu gitagwo wildebeest migration na wildebeest migration ni gikika ti nyamu ciothe ciukiraga ikoigane cioima Masai Mara ciarora Serengeti hagiaga imwe ikunungira riera ikamenya na kuria nyeki ni nduru makiria gwi mwena uyu igokira ikanjia guthie ikianjia guthie ici ingi ciothe itikoragwo ikimenya ni atia gurathie na mbere na hau niho awakiri mari tondu matoire o Kenya ria nguru muraini wa Kenya njeru ni mucore nikio urona director wa public prosecution areka maundu makamakia wakiri tondu hihi akiri muico-ini wa conveyor belt gakai wecimire gutwirite akona uria muthungu aigaga ati uyu mundu oka ku upset the apple cart kana apple cart urario horo wayo kamwe tu tondu wakiri ni gututwarite nja ya uhoro wa mbere mundu wothe ena uhuru wa gucera haria hothe kwenda na to nginya amukirwo ni mundu kana atwarwo ni mundu na tutige maundu mothe kumarora na ndumeni yo agithie handu agakumenyeka Gideon ucio muraria he my brother etagwo Gideon na nenjo muthuri ungi etagwo Gideon Mung'aro Gideon ucio ungi muraririria ri ndio na ndio ndimucokerie ngatho muno microphone ni horirie cianyu mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime apukati uraigua KJ akiari horo wayo he apukati ya mucokio oka nigetha tuthomere mohoro na konda ya ndeka ciake ta igiri uguo no riu ucio naguo no wici na waiywo ni Kimani wa icio mugie na kiumia kiega ni kwire haia mekuete